tukinyitanira nawe miaraho ino ya umuthi ngakunyita ugeni umuthi uyu ari gatatu ga kiumia tariki 12 mweri ni wa Kihu tugakihoka ni warahukire oro wega na muthenya waku ni muhoreru ngikunyita ugeni mohoro-ini maitu miaraho ino mohoro gitauje tago Gathoni wa Ng'ang'a na tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha uria wikarire metha ya utauri na njira ya ciiko tutikirie twambiririe mohoro maitu mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro riu ni arikitie gwikio njata muikariri giti wa kamiti ya bajeti bunge-ini ya kibururi ithenya-ini ria Ndindi riyuritio ni mubunge wa Alego Usonga niwe Sam Atandi na munini wake agukorwo ari mubunge wa Endebess Robert Pukose umuthi kamiti itiganite cia bunge niguo iratabania ithurano ciacio na riu mwandiki witu Bataru wa Mwangi ari thiini wa cikaro ici tunyitanire nake okorwo ni urakijigua Bataru wa Mwangi no korwo gitutariria uria ithurano ici iragitabanio kana mihango iragitwarithio na mbere thiini wa cikaro ici. Muno Gathoni wa Ng'ang'a gakamukira na njira njega na utogu agitariria ni ati umuthi ni muthenya wa abunge gukorwo magicagura atongoria aikariri giti na nini yao eru thiini wa kamiti itiganite na uria wakiambiriria ni ati mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria urakire muikariri giti wa kamiti ya budget ni agikorwo agikieherio ta muikariri giti na ithenya riake rioyo ni Sam Atandi uyu ni mubunge wa Alego Usonga na munini wake ni mubunge wa Endebess uria ukiwikaine ta Robert Pukose rikana Pukose aragikoretwo ari muikariri giti kamiti-ini ya urimi thiini wa bunge no riu ni munini wa muikariri giti thiini wa kamiti no ya budget ugaruruku ungi uria wahanika ni thiini wa kamiti ya uiguano wa gitaro kia Africa kana kamiti ya regional integration kamiti no korwo no ririkane muikariri giti wayo arari Wanjiku wa Muhia uria niwe mubunge wa kuria mwena wa Gibeberi na agiturwa giake kioyo ni mubunge wa Guthukio Irene Mayaka na munini wake agikorwo akiri mubunge wa Fafi uria wikaine ta Fara Yakuba na thiini wa gikaro kiu ni twakiona Wanjiku wa Muhia agikiuga ati ndakiri na uru na gugikorwo ati ni ehera giturwa-ini kiu ona gugituika ati ni aramenya akieherio giturwa-ini kiu ni gukorwo we arakinyitanira no rio rari munini wa president Rigathi wa Gachagua ugakiuga ati mihango ya kumweheria giturwa-ini giake ni mihango igikiyuirio uteti no agakiuga ndagutigithiria gukinyitirira atongoria eru aria magicagurwo gukorwo makiyuria mathenya macio aria ni Yakub na Irene Mayaka ni atongoria makiria muikariri giti ucio mweru Irene Mayaka ni mubunge wa Githukio uria wigirite bunge rita ria mbere uguo Wanjiku wa Muhia akiuga ni akuhota gukorwo akiri thiini wa kamiti no nigetha akimuteithiririe gukorwo akiyukia matamu make na njira iria kiagirire angi aria magikorwo magithurwo ni kamiti-ini ya gukinyanirio gwa gatiba kana Constitutional Implementation and Oversight Committee CIOC na ni kamiti iria iratongoragio ni mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mushoba urio nake ugikoretwo atakuiguithania muno na thirikari na Gathoni wa Mushoba agikorwo agithengio thiini wa kamiti-ini no na thiini wa utongoria wa kamiti ino ya CIOC na atongoria eru makorwo magicagurwo muikariri giti kwa ihinda riri ni mubunge wa Runyenjes niwe Muchangi Karemba na Muchangi wa Karemba ni umwe wa atongoria aria magikoretwo makiria thirito President William Ruto na agikoretwo akiri hakuhe muno na thirikari na munini wake agicagurwo akiri munini wa kamiti-ini munini wa muikariri giti kamiti-ini no agikorwo agicagurwo ni gukorwo gigutariria ni mubunge wa Tiati William Kamket kamiti ingi iria igakorwo na githurano ni kamiti iria ikiwikaine ta Park niyo kamiti iria ikoragwo igigithurima uria mathabu ma thirikari maragitwarithio ni kamiti iria hau kabere yari na muikariri giti uria niwe minister wa kigina ihinda-ini riri John Mbadi uria wagikarire giturwa kiu agikimurika thirikari na mahuthiro mayo na uria waiyukia giturwa giki kia muikariri giti kamiti-ini ya PSC ni mubunge uria ukiwikaine ta Tindi Mwale ni mubunge wa Butere na Mwale hau kabere ni akoretwo ari munini wa muikariri giti wa kamiti no koguo ni wari munini wa muikariri giti wa mundu ugitwo John Mbadi na ithenya ria munini wake ndi ria kirwirirwo na njira nene muno na muthia rioyo ni Amina Siad Udgun o ni murugamiriri wa atumia county-ini ya Garissa na ni agikorwo aking'ang'ana muno na mubunge wa Funyula Wilberforce Oundo na ni handu hau gikinyite hagakioneka ta hii gukirehe nditimurano ya ciama kana ya icigo no muthia Amina Siad Udgun ni wakioya ithenya riri na agikorwo agikiyukia
kuiyukia uhotani. Kamiti ingi iria yagikorwo na githurano ni kamiti ya maundu ma nanja kana diaspora affairs and migrant workers, ni kamiti iria igikoragwo igikirora maundu ma Kenya aria marathi kuruta mawira nja ya bururi. Na kamiti no ni imwe ya kamiti iria itanakorwo na gucenjia kwa mutongoria o wothe, ni gukorwo Lydia Haika uria ni murugamiriri wa atumia county ya Taita Taveta ni agicokio ta muikariri giti wa kamiti no, nake mubunge King'ara uria ukikaine ta Simon Ng'ang'a King'ara ni mubunge wa Ruiru, nake agicokio ta munini wa muikariri giti thiini wa kamiti no. Ni turagitanya kamiti ingi gukorwo igitabania ithurano ciao mathaini ma thaa 9:30 kuria ni kamiti imwe ya ta kamiti ya mathiri ma muingi na uhoro wa privatization ni gukorwo na githurano kiayo thaa 9:30. no tugukorwo na kamiti ya uigithia niyo PIC kana Public Investment Committee, ona gukorwo na githurano kiayo thaa 9:30. no tugukorwo na kamiti ya mateta ma muingi kana Public Petitions Committee, ona no gukorwo na githurano thaa 9:30. nayo kamiti iria ikoikaine Committee on Delegated Legislation, ona no gukorwo na githurano kiayo o mathaini macio ma thaa 9:30. koguo no tugithie na mbere tugikiroraga no gukorwo agikio nja na no gukorwo akiyukia matamu maya, na no ugukinderwo guthie na mbere na guikarira giturwa giki mahinda megoka. Na undu tuona atongoria makiguithaniria ni ati uhoro wa ithurano ici gutabanio ni uhoro ukirio na uteti, ni maretekanirio uguo, no magakiuga ona aria magukiyukia itura ici makihuthire uhoro uria makihuthire itura ici gugikorwo magikinyaniria maundu maria makithukiirwo ni muingi gukorwo magikinyaniria. Njokie Mwaro kuriwe Gathoni wa Ng'ang'a. Ni ngatho muno makiria Bataro wa Mwangi ni gwitumenyithia uria mihango iragitwarithio na mbere kuria kamiti itiganite cia bunge iragithie na mbere na gugitabania ithurano ciacio. Umuthi mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni akirikia guikio nja thiini ta muikariri giti wa kamiti ya budget ya kibururi, na ithenya riake ria kioyo ni mubunge wa Alego Usoga niwe Sam Atandi, na mwandiki witu Bataro wa Mwangi nwe gugithi na mbere na gukirumanirira na ripoti iyo, na ni gukorwo agituhariria ripoti iyo thiini wa mohoro-ini maitu maria ma gukirumirira. Tugitigana na ripoti iyo, icera ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kaunti-ini ya Nairobi ni riingirite thiku ya gatatu muthenya wa umuthi. Kwa ihinda riri president aratwikania icigo-ini cia ubunge cia Dagoretti ya Rugongo na ya muhuro kuria athiete na mbere na kuruguria tabarira ngurani cia uthii wa na mbere. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ari thiini wa muthabara uyu kana ni akirumaniriire na icera ria President William Ruto mwena wa Dagoretti. Tunyitanire nake Mwaura wa Gunya korwo ni urakijigua hino ugitutaririe hihi ni ciraniro iriku President akiriire aikari a mwena wa Dagoretti. Mwaura: leta wa Kenya wote pamoja ni kuunganisha viongozi na wananchi pamoja, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo. Tuzalishe chakula, tufukuze njaa, tuzalishe ajira, vijana wapate ajira, tusaidie kujenga uchumi. Na ndio sababu juzi nimeanzisha ile Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaajiri vijana zaidi ya 50,000. Tayari vijana 22,000 wanafanya kazi Nairobi River Regeneration. Mimi namwambia KJ, katika hiyo awamu ingine kuanzia April tunaajiri vijana wengine 18,000. Vijana wa Dagoretti muko tayari ama muko tayari? Muko tayari vijana wa Dagoretti kujiunga na hiyo mpango? Hebu nione wala wanasema wako tayari vijana hapa Dagoretti. Na mimi nitahakikisha ya kwamba hiyo mpango yote inatengenezwa na taratibu inawekwa ili haina ubaguzi, na itasaidia vijana wote wa city ya Nairobi, na mtatusaidia kusafisha mji wetu, na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Dagoretti tumekubaliana jameni? Mimi namwambia bwana KJ, hii serikali mimi naendeshwa iliundwa na kura ya wananchi wa hapa Dagoretti. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mlipiga kura tukaunda hii serikali? Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali lazima iwafanyie kazi. Na ndio sababu leo tumekuja pia kuanzisha ICT hapa. Hii ICT hub, wewe bwana KJ, ikimalizika in the next 4 months, mimi naleta kompyuta 200 hapa
vijana hawa wajipange na ajira ya digital jobs. Hapa pia tunaleta waalimu wa kuwafundisha hawa vijana. Na mimi nataka niwahakikishie, kama ni kazi majuu, kama ni kazi mitandaoni, kama ni kazi katika ile kazi yote tunafanya ya affordable housing na zile zingine zote, huko ndio tutapanga ajira ya vijana. Vijana wajisimamie, wajenge taifa letu na tusonge mbele kwa pamoja. Vijana hoye! Dagoretti hoye! Riruta hoye! Munasema tuendelee? Basi mimi kwa sababu viongozi ni wengi hapa leo na bado niko na shughuli ya wenzangu, rais yako hapa kwa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa leo Dagoretti South, ndio tukapata ile soko ambayo inajengwa hapa Riruta, ndio tukapata ile soko inajengwa pale Mutuine, na ndio tukapata ile hospitali ambayo ni ya level 4 ambayo sasa rais amekubali kukamilisha alafu airejeshe kwa county government. Kitu ya pili rais ametuambia ni kwamba katika awamu hii na wakati huu agenda kubwa ya serikali ni kubuni kazi mahali popote pale ambao vijana wetu wanaweza kupata kazi. Ndio hiyo rais ameongea mambo ya kazi kupitia program yetu ya affordable housing, mambo ya kazi kupitia Nairobi Rivers Regeneration, hiyo ndio inaitwa kazi kwa ground, na vile vile kazi ambayo iko kwa mitandao ambayo itapatikana kupitia ICT hub kama hii ya leo, na wale wengine ambao watapata kazi ng'ambo, ndio hiyo kazi majuu, waende huko ng'ambo wafanye kazi, wa invest nyumbani ili Ni icera ria President William Ruto guku kaunti-ini ya Nairobi kuria icera riri riingirite thiku ya gatatu na kiri gicigo-ini kia ubunge kia Dagoretti South na North kuria agukorwo akiruguria tabarira itiganite undumwe hamwe na gukorwo agithurima mihango ya waki wa thoko ya Riruta na gukihingura ceceni ya ukinyaniria kiharo-ini kia DCC hamwe na tabarira ingi ngurani. Icera ria President ya kaunti-ini ya Nairobi agakorwo akiritiriha muthi wa gatano kiumia giki. Mwandikito Mwaura wa Gunyakiri mwena ucio ni arakirumanirira na icera riri na ni gukorwo agituhariria riboti nyandanduku rigimainie na icera ria President kaunti-ini ya Nairobi. Tukihugukira riboti ingi, Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo niokireire ministry ya ugima wa mwiri akiuga no nginyanagia yarire mitaratara mikinyaniru ya gutigirira mubango wa SHA ni waruta wira ta uria matanya maguo mari handu-ini ha kuhuthiriria kana kuhithirira mathina maria magumeire arwaru. Kilonzo hamwe noguo nioritie Minister Deborah Baraza kugia na gikaro na magavana niguo meiturure mathina maria magumeire arwaru matura-ini kumana na mubango wa SHA. Ya tuharirio ni Mwambui wa Njuguna igie mubango wa SHA ni tugukorwo tukinengererio wona yakirikia kuhia. Tukihugukira riboti ingi, ciiko cia uici wa digiri na igacoka guthinjwo kaunti-ini ya Kirinyaga ni ithiete na mbere na kuongerereka umuthi itura-ini ria Kiriko mwena wa Mwea. Digiri 6 ikeiyo na guthinjirwo mugunda-ini wa Mucere na Nyamaci ya kuo. Kurigana na Eliud Muthigani Muriu niwe umwirire digiri ciao ni cietwo kana ni cirairwo mathaa-ini ma utuku na magithie gucietha makora o mara matiganeirio. Aikari makiuga nyama ici iracoka kwenderio muingi uria utari na umenyo. Ni matigari ma digiri 6 iria cirwo utuku wa gukia umuthi itura-ini ria Kiriko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ciathinjwo na nyama cia kuo guthie kwendio.
Kuringana na Eliud Muthigani mathaini ma gukia utuku wa umuthi niguo muria mumenyithirie digiri ciao ni ciaiywo na mauma nja makora haria rugiri rugutwitwo mathie ceni ya borithi ya Wang'uru kuhura riboti. Borithi ciatwira atiri ambai muikare nja ni tukumwita riu tona thigari tiratuteithia ithe twauma twathi gwetha bunda toni kiurire bunda ici twacoka gukora ithenjeirwo haikaini na riu undu ucio ni uraturakaria muno tondu ni ndiaga bunda na mwana ndi muciarite na bunda icio aria bunda ici aracoka ningi arakinya mundu mugima aragura bunda ciake ona cio riu hatire no macoka mucii meciria gucirumirira na mugunda-ini wa mucere matungirwo ni matigari ma mara ma digiri ici iria ikurikitie guthinjwo na nyama igakuo. Ni makuire ciongo makua njua na nyama no matiga mara ma thiini. Hari digiri ici 6 iria iratigitie meri iri iciare na ekina ya macithinja marutire ciana na gucitiganiria guku na hena ciana igiri iria irutirwo thiini wa mwiri wa bunda icio igiri cianga. Riu Muthigani na Murio matigitwo matari na wira wa kuruta kuona digiri ici nicio marahuthagira hari kuhura ibarua na kwimathira uboco wa muthenya magikua micere maika-ini. Hena mbembe ihandagwo na guku cianda-ini icio citumiriragia hena ngũ irutagwo na guku cianda-ini icio turehaga guku micii-ini riu haituha mawira nitutwikire akuona nduma tondu gutire mawira mangi tungiruta riu mucere ndugukuo tondu ni ndirari popular muno na mwanake wakwa riu turi ahuruku riu ndirarigwo atiriri kuma riu haha ri guguthia atia. Ica ikuhi gukoretwo na wongereku wa ciiko cia wici wa digiri aikaria ya makiuga irathinjwo na nyama ikendio riu magiukire maabitha ugitiri ni kwaga kuhitana na aria maratabania ciiko ici. Tukete kunyita security thiini wa kiriko na security twakageria kumiga tight no magatuia maio turekete kunyita muici wa mburi turamutwara borithi na turona change gutirateithio ni borithi tondu twamatwara makarekio. Chifu wa itura riri Samuel Nyaga ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga ni marahitana na ekwiro ria maraiya digiri na matacukiria makinya ma kiwatho. Utureno nathi na mbere na gwikwo nigetha tumenye kina acio mathi na mbere na kunyarira ndo matura maitu na rucio wa kuiya bunda. Koguo turoria aikaria matura maitu muthi mbere na gukiririria thirikari no reko tuiria ni gucunguca emenye wici ucio uri urathi. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kiriko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Makiria ma family 100 kuma itora-ini ria Dafifi mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru matigitwo matari na uikaro na indo ciao cia mamirioni ma mbeca guthukangio thiini wa ngucanio ya gicunji kia mugunda uria makoretwo magikara. Kurerikana abitha umwe kuma ruhonge-ini rwa urimi rwa ADC ni wokoretwo agicogera ngucanio no unyitaniri-ini na atongoria thirikari-ini niguo gutunyukithia aikaria ya mugunda uyu. Aikari aya kuma itora ria Dafifi mwena wa Naivasha maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa tharikira ya gikundi kia Nyanake iria iramomorire manyumba na guthukangia irio migunda-ini yao. O ni kurumirira ngucanio ya mugunda iria rethigia aikari aya magikwo ati kuri andu thirikari-ini marenda kumeheria mugunda-ini uyu tengia ya watho wa igoti gwathana matikarutwo kuo. Tuko na court order, we are not supposed to be disturbed by anybody. This is impunity. Mtu akikuja hakuna court order, hakuna nini. Ukimuuliza anasema from above. So hatujui hii above ni mpaka wapi. Mubunge wa Naivasha Jane Kihara ni amenereirie giko giki kiria gitigite makiria ya family 100 itari wikaro. Why would they come to disturb people who have been here all along? Why would they do that? Why would they come and demolish houses, demolish fences? For what reason? Akiaria thutha wa gucerera aikaria ya Kihara ataririe ati amwe a aikaria aria mahutitio mari na taito cia kuonania migunda ino ni yao kuma kuri ruhonge rwa migunda rwa ADC akiorota atongoria thirikari-ini aria maracogera ngucanio ino niguo kwigwatira mugunda uyu. This is yes, it was ADC, they have titles. Wale hawana wako na deed plan, wengine wako na letters of allotment from ADC
And now because nyinyi ni wakubwa, mnakuja kuharibia watu maisha yao vile wameishi. Godfrey Waweru ni umwe wa aria mahutitio thengia ya gukorwo ari na taito ya gicunjĩ kia mugunda wake. Na mimi sijui niende wapi. Hii ukuta peke yake nimetumia 1.7 million. Wameharibu store, wakaharibu mahindi yangu, wakaiba ingine chakula za ng'ombe, kila kitu wakaharibu. Otaguo Edwin Maina ni aratariria uria megwatire gicunjĩ kia mugunda wao miaka 17 mihituku kuma kuri ruhonge rwa ADC, akiuga ni marumirire mitaratara yothe iria yagiriire. We've got all the documents in terms of allotment letter, deed plan. We took the transfers to ADC. They have not signed the transfer up to now, but it is something that we were even told by our council. Walienda kwa wakili wetu wakajaribu kumcompromise akakata, and he told us ni nani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Na mabeo njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo taũni-inĩ ya Nairobi matigĩtwo na mĩtangĩko nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũkuĩrwo indo ciao cia wĩra nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ĩno, makiuga nĩ gũtheria maratheria taũni ĩno. Na ta ũrĩa Nduta wa Mbuthi aratarĩria, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte indo ici iracoka kwenderio ahũri biacara a Cuma Ngũrũ. Nĩ mĩtangĩko ĩrĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo gũkũ Nairobi maratũngio nĩ aruti wĩra thirikari ya kaunti ya Nairobi, makiuga nĩ gũtheria kũrĩa macokaga gũkua indo ciao cia wĩra. Akui aya mĩrigo marauga kũrĩ tarĩki 4 mweri wa Januari matigire indo ciao cia wĩra harĩa mamenyerete rĩrĩa aruti wĩra ya thirikari mokire ũtukũ makiunanga cuma iria mohete indo ici nacio na gũcoka gũcikua. Gĩtũmi kĩa yoyo ĩtuo ũtukũ-rĩ ndiamenyire nĩkĩo kĩ na tũtirĩtwo atĩ tweherie tũkarega. Koguo nĩ ũru mũno, ona mũthigari angĩnyita kĩndũ atwaraga station ndatwaraga kwendia. Akui aya mĩrigo marauga atĩ ona thutha wa gũkua indo ciao aruti wĩra ya thirikari maticitwaraga thitoo-inĩ cia kaunti ĩno, no ĩndĩ mathiaga kwenderia endia a cuma mwena wa Kariobangi kũrĩa cicokaga kũhũthĩrwo rĩngĩ ta cuma. Ciatinirio cigĩtwarwo Kariobangi, imwe cigĩtinangio kwa screbo, imwe cigĩtinangio na kuna wakubwa ingĩ nacio cithĩtwo haha uguo St. Peters. Marauga thirikari ya kaunti ya Nairobi ndĩkoretwo ĩkĩmathikĩrĩria kuona nĩ mathitangire gĩko gĩkĩ borithi-inĩ ya Kamũkũnji, na mwendia wa cuma ũyũ na ũrĩa wendagĩrio indo ici nĩ aruti wĩra ya thirikari agĩikio ngono, no ĩndĩ ndarĩ akinyio igoti-inĩ nginyagia ũmũthĩ. Kanjũ acio-rĩ matiga gũka gũtuanga mĩkokoteni itũ, okorwo nĩ gũtuĩra matuĩre matangathe tweherie. Rĩu kanjũ rĩu nĩ maratũhangaisha, ona nĩ tũrarigwo rĩu tũraikara gũkũ na wasiwasi tondũ rĩu nĩ tũrarigwo nĩ atĩa. Ndandĩkwo kawĩra ta kau na ndikĩrĩ na wĩra ũngĩ ga kwendia cai, nĩwona magoka ngĩũrũra ũguo ngĩetha mbeca makanyita, kwanza matirenda kuona mũndũ ũrendia cai. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthi. Nĩ ngatho Nduta wa Mbuthi. Tũgĩthiĩ na mbere, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ arũgamĩtie kaimana wendia na ũgũri wa macani ma mũkohoro guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩguo gũthaĩtĩra gĩkĩro kĩa macani marĩa marendio nja wa bũrũri kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria rĩrĩa egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate gũcokia ciũria, oho Kagwe nĩ atĩtĩrithĩtie thirikari ndĩgwĩtĩkĩria wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri ĩno arĩ njĩra ya kũgitĩra arĩmi a makadamia gũkũ bũrũri-inĩ na mĩeke ya mawĩra. We have increased monthly payments as a result of the reforms. Smallholder tea factories have increased the monthly payment of tea to tea farmers from Kenya shilling 16 to 21 in the east of the lift and 20 in the west of the lift. The earnings by smallholder tea farmers are gradually rising, which will reduce their over-reliance on borrowing expensive loans from SACCOs and proliferation of green leaf hawking to meet their socio-economic needs. The government has put in place several measures to ensure quality control and prevent the mixing of different qualities of tea before being sold
at the Mombasa tea auction. One is the government has developed a standard, what is called KS 2128, to guide on mixing, that is the blending of teas. Compliance to the standard ensures compliance to food safety and hygiene standard qualities and requirements. Every quarter, the government, through the tea board, Ocio niguo muthia wa mohoro maitu miaraho eno tugagicokia ngatho niwe gukorwo unyitanire hamwe na ithui no tugwithi na mbere na gukwenjera mangi maingi na maria tugukuhariria thiini wa mohoro-ini maitu ona cihanda thaa imwe thiini wa mohoro matura-ini ona ningi thiini wa mutamburuko wa mohoro ona cihanda thaa ithatu cia utuku tugagikwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tuguteithanagia na Nyambura wa Muca mutwathiriri na njira ya ciikogia na muthenya muhoreru.